Hatirĩ ũndũ tanganja angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Nyambarĩ tũkĩenderea kwaria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa thibinaci. Na thibinaci gũkũ nĩ tũgethete kũgetha na angĩ gũkũ no gũkĩgetha maragetha. Ici ciothe ũrona haha tũgethete na iria ingĩ ciĩ bara ciothe cigethetwo mũthenya ũyũ ũmwe, koguo nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo gũkũ nĩ bwana Reverend. Thibinaci rĩ ĩregaga gũcanũka nĩkĩ ta ũrĩa tuonaga matharũ macanũkĩte ona kana indo ici ingĩ ciothe? Mũtaramu anjĩra hau nĩ egũbatara gũcoka kĩrathi na nĩ ndamwĩra rĩu nĩ tũkwaria na mwarimũ wake wa Igatũ. Menye nĩkĩ agwĩri ndacokire kĩrathi thaa 8. Yes. Ona ni ingiuga bwana Kĩmiti no nyende kũmenya kĩũria kĩu tondũ nani nĩnĩmaga no ndirĩ ndakora ĩcanũkĩte. Koguo no twende ona ni menyere ho. Rĩu ndĩrenda tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrakorwo tũkĩgetha. Tamba ũndarĩrie, nĩ ndona ndĩrerwo tũtinĩrie ndionga harĩa kĩanda na nĩ harĩ njĩra ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrenga. Hihi ta tũtarĩrie twagĩrĩirwo kũgetha thibinaci na njĩra ĩrĩkũ? Mũgethere wa thibinji wendaga ũkarutĩrwo harĩa thĩ wega ithangũ rĩu rĩa thĩ nĩgetha rĩhe nafasi rĩrĩa rĩngĩ rĩkuma tũgethe igetha rĩu rĩngĩ. Na hihi twagĩrĩirwo kũgetha thibinaci ici thutha wa kahinda karĩkũ? Ũhoro wa kũgetha ngoragwo na aruti wĩra ta anana kana atandatũ, tondũ tũtigethaga oro rĩmwe mũgũnda wothe, tũgethaga na kũũgaya kũũgaya. Kũũgaya kũũgaya. Hihi ũkiuga kũũgaya kũũgaya tũrakorwo? Ndĩrenda kuga tũgũtuaga pati tũgaga maita mana, tũgatua mwena ũmwe mũthenya ũmwe, mũthenya ũngĩ na mũthenya ũngĩ, maita mana tũkarĩki. Thibinji ĩikaraga ciumia 2 nĩgetha ĩgethwo rita rĩa kerĩ, koguo mweri tũgethaga maita merĩ. Tũhe thiri yaku ya gũkorwo na magetha hĩndĩ season ciothe, rĩrĩa gwakorwo kwĩna riũa, rĩrĩa kwaurĩte, hihi thiri yaku ĩkoragwo ĩkĩ? Okay, thibinji ndahanda ĩikaraga mũgũnda ta mwaka ũmwe. Rĩu kĩrĩa ĩkaga nĩ ũgũkora gwĩ season i raithi na gwĩ season i mbeca. Na tondũ nake mũndũ nĩ ararĩa, ndĩmwendagĩria hĩndĩ ĩyo ĩ raithi na akinya ĩ mbia ndĩrĩ o mbia-inĩ. Nĩ tũrona wĩ highway-inĩ na kũrĩa kũngĩ ndanacera Kĩnangobu, ũici nĩguo ũkoragwo wĩ mũingĩ na kũrekereria ng'ombe ũgakora atĩ ciakwa nĩ irarĩirwo nĩ ng'ombe. We nĩgetha ndũgakorwo ũkĩiywo thibinaci ciaku rĩ, hihi wĩkaga atĩa ũkĩririkana atĩ tũkĩrĩ highway-inĩ? Andũ arĩa mangũragĩra thibinji ndĩ andũ permanent, koguo tũkoragwo nao hĩndĩ ĩrĩa ina raithi ona hĩndĩ ĩrĩa ina goro ta ihinda rĩrĩ kwĩ riũa, no o tu mokaga makamatha nĩgetha macitware thoko, koguo ndĩ andũ arĩa mamathaga mũgũnda ũyũ. Thoko ya thibinaci ihana atĩa kwanja gũkũ mwena wa Nyambarĩ na mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Thoko ya thibinji thĩinĩ wa bũrũri witũ ũyũ wa Kenya, nĩ njuge haca mwena ũyũ wa Nyambarĩ, thibinji citũ nĩcio irĩagwo Marigiti, nĩcio irĩagwo Mũthurwa, nĩcio ithiaga Mombatha na nocio ithiaga Malindi. Koguo ona ta icio ũrona haha, imwe igũthiĩ Mombatha na imwe ithiĩ Nairobi. Fertilizer ĩna goro mũno Mr. Kĩmiti tũngĩrora reality, tondũ angĩkorwo ngũnia ĩrorete 3,000, thumu rori ng'ima nĩ 30,000 na nĩ ũgũtũra mũno mũgũnda. Koguo ũgakora thumu nĩ ũtũraga ona warora mũgũnda thaa ici ũrĩ ona thumu na ndũrĩ na goro ta fertilizer. Ngũnia nĩyo ĩyo nĩ yarĩkia kũihũra. Thutha wa ngũnia ĩno rĩ, tũrauga tũgũkorwo tũkĩendia ngũnia ĩmwe mbeca cigana, kana hihi twendagia na tuoho ta ũrĩa tũkĩendagĩrio kũrĩa mũciĩ? Niĩ hakwa ũrĩa nyendagĩria ndĩmwendagĩria ingũnia ũguo ihana, nake atwara kũrĩa thoko iria igũthiĩ okorwo nĩ Mombatha, andũ a Mombatha rĩu nĩo rĩngĩ mohaga. Thaa ici tũriũa nĩ rĩnenehete mũno gũtirĩ thibinji kũndũ guothe, tũrendia average 3,000. Kwĩ hĩndĩ ĩragwĩte ĩgakinyia 200, no ĩyo ya merĩ thaa ici nĩyo ĩ 3,000. Karĩa nĩme nĩ makoragwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩo twĩtaga brokers. Niĩ nguona mwena wa gwakwa anga ndicemanĩtie na thĩna ũcio tondũ andũ arĩa ndĩ nao twaiga nĩ mũgũri yaima mũgũnda athiĩ atũme Mombatha, koguo gatagatĩ ndĩ na broker, no mũndũ ũrĩa ũgũra thibinji icio ũhetwo gũtwara Nyambarĩ atransport. Reverend, ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ thirikari ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa thibinaci thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Thirikari nĩ tũkuga nĩ tũteithagĩrĩria na ti mũno, tondũ rĩu twarora ta thaa ici gũkũ thĩna nĩ maĩ, wĩra nĩ tũrutĩte, no kĩrĩa tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie nĩ mathĩna ta maya ma maĩ, tũgĩe na borehole nyingĩ na mateithie arĩmi rĩrĩa twa apply kwenja borehole, tondũ nani ndĩrenda mũbango ũcio, matũteithie tũtige kũhũthĩra mbia nyingĩ mũno. Hihi maĩ maku ũrutaga kũ na nĩ mahotaga kũigana kũhota kũrĩma mũgũnda ũyũ waku? Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna maĩ manyinyi me irima rĩ haha mũgũnda gatagatĩ, na nĩmo makoretwo makĩndeithia ona angĩkorwo matiraigana, no nguga haha nginyĩte nĩmo manyitĩrĩire. Tondũ ma community manengeire makiuga matingĩrĩma. Kĩrĩa ingĩra eroreri arĩa marandorera mũciĩ nĩ ndĩmere metĩkĩre gũkorwo makĩrĩma In season or out of season, mahinda me mothe, kwĩ riũa kana kwĩ mbura, makorwo mekĩrĩire wĩra ũcio. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ngũgũcokeria. Nĩguo. Na wende na wĩra ũcio mwega ũrakorwo ũkĩruta. Na andũ arĩa ũtungatagĩra kanitha-inĩ mere thengio mũno. Andũ a kanitha wa KAG AG Nyambarĩ. Nyambarĩ. Asanti sana, nĩ ngatho cia mwanya. Ndũkĩreke Ona ngũhe gũtũnyita ũgeni. Ndũkĩreke ngũhe thibinji cia gũthiĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũhote gũtwara ya bamĩrĩ. Atĩ ũndũ ta nganja mwĩroreri, haha nĩ harĩa ũkoraga nĩ ũracmaĩro gacmaĩro karĩa ka ndirenda nataka ndirenda no Ciĩ haha. ndirenda. Thengio mũno. Nĩguo. Nĩ ngatho cia mwanya. Asante. Asante sana, thengio, reke ndeke ũrute wĩra waku. Nĩguo, kahinda Asante. kega, Nĩ wega thabarĩ nĩ njega. ũgũtũhe mathaa maku. Asante. Thengio, nĩ ngatho cia mwanya mũno ngwenda gũkorwo ngĩgũcokeria we, twakorwo tũrĩ o nawe o kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa twahotika gũkorwo tũgĩthomithio nĩ Reverend Peter Mwangi, na nĩ atũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa thibinaci. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuongerera no tugire Ngai wa muoyo akũrathime. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ Mũgambo wa Mũrĩmi. Twaririe rĩu haha nyamũ akũrĩtie organic, haha hatirĩ bataraitha, ici nĩ cia sumu na thumu ũrĩa kuga nĩ ngĩrĩa nĩ manyua ũguo, ici wona ingĩrĩa thĩ ya organic. Ici nĩ biũ, ici rĩu no ngima.